Mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga niguo maundu mahana mwaraho wa maĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ aikari magĩtangĩka gwa kũgerera kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩgĩthandana kaunti-inĩ ĩno. Amwe biacara-inĩ ciao makorete maĩ makinyĩte nuthu nduka-inĩ na gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũhonokia indo iria irĩ thĩinĩ kuona atĩ ona mĩoyo yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Half season iyo ĩrakorire maĩ kwĩna maĩ rita maĩ kamena maĩ rita koguo rĩrĩa mbura yaura no kuma mafurandi mambĩrĩria kuna koguo matukanĩra na arĩa maumĩte na kũrĩa Highland nacio mauma maeka nĩkĩo ũrona me maingĩ ona makora andũ. Kũringana na Dominic Mũrũngi marokire kũhonokia amwe wa arĩa magũkwamĩte nyũmba-inĩ ciao na iria ikwarahĩte maĩ akiuga atĩ nĩ ũndũ matarĩ mona. Ũndũ ũyũ wĩrĩga kuonekana early 1980s rĩrĩa maĩ merĩga gũka gĩthemba kĩu, whereby in fact as you can see mwena ũcio hena andũ tota kũrescue andũ makĩria ma 5 maima nyũmba makwamire matiuma mahote kuma. Tony Kimani nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na biacara mwena ũyũ akiuga atĩ kĩnyũthi gĩake gĩkwarahĩte maĩ na ndarĩ kĩndũ ahotire kũhonokia na rĩu no hathara aratara gũkũ nake mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi mũcere thikimu-inĩ ya Mwea Peter Chege akiuga atĩ mũcere ũrĩa marahandĩte wothe nĩ wanangĩtwo nĩ maĩ hamwe na barabara iria ikoretwo igĩthondekwo. Na nginya thaa ici ũngĩtua gũcũthia na kũrĩa mawĩra maitũ nĩ tũbingithire indo citũ ciakuo ciothe nĩ maĩ na tũtirĩ na gwa gũikara nginya andũ amwe nĩ marateta nguo ciao nĩ ikuirwo nĩ maĩ na tũtirĩ na gwa gũikara. Rĩu no tũrie thirikari tũteithĩrĩrie o banini. Agĩkĩra ndeto ĩno Mũkonde County Commissioner wa Kirinyaga Hussein augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũkuĩte kumana na mũtino ũyũ no nĩ maranyitanĩra na honge ciothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ metherwo wĩikaro kuona atĩ no matwarirwo thukuru-inĩ wa mũthingi na wa sekondari wa Thiba. Kuhimiza wananchi wawe waangalifu na wale ambao wako katika sehemu hii waweze kuondoka mara moja, waweze kuhamia katika sehemu ambao iko salama, hasa katika shule ya Thiba Primary na Thiba Secondary. Lakini kwa saa hii mpaka saa hii hakuna maisha imepotea na hatutaki maisha yote tupoteze maisha yote. Kwa hivyo tunauliza wakazi waangalifu na tusingoje tu tukae maji pengine itazidi kunyesha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.